kwiragwo thabarĩ ndaya yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na ũngĩenda gũthiĩ thabarĩ ndaya mũtwarane mũrĩ gakundi na nĩ mũgũkinya. Gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩa ndĩri ĩno ya Mũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo Mang'u, na kuma gũkombora nyũmba taũni-inĩ na kwaga mĩtambo ya kũiga iria, rĩu nĩ manjĩrĩirie gwaka ndĩri ya kĩrĩu ĩgũkorwo na mĩtambo ya kĩrĩu. Is the sole dairy cooperative society in Gatundu North. Twajĩrĩirie mwaka wa 2014 tũrĩ anini mũno ta self-help group. Nĩ tũramacaririe mũgũnda, tũramahe mũgũnda wa county na nĩ tũra process title na marambĩrĩria gwaka rĩu building ya host the dairy processing plant. Ũtongoria wa kaunti ya Kiambu na ndĩri ĩno hamwe na arĩmi gũkũ Mang'u makiuga kuma mwaka-inĩ wa 2014 rĩrĩa yanjĩrĩirie, ũrĩmi wa iria nĩ ũthiĩte gĩkĩro kĩngĩ, na ona rita ĩmwe ya iria magũragĩrwo na ciringi 37, ciringi 4 makĩria ya thogora ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari. Tũmahete mbeca cia pasteurizer na nĩ tũcokete tũkamateithia na consultants arĩa megũthondeka strategic plan ya mĩaka 5 from 23 members, na nĩ tũkũrĩte nginya iria rĩrĩa tũroya ũmũthĩ ũyũ from across Gatundu North sub county nĩ tũroya lita 20,000 per day from 1000 kana kuma arĩmi 1,400 maite. No o ta arĩmi angĩ a iria bũrũri-inĩ, arĩmi aya a gũkũ Mang'u marauga korwo thogora wa irio cia mahiũ ũrĩa ũhũthagĩra makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa mbeca ciao ũngĩnyihio no magunĩke ona makĩria kumana na ũrĩmi ũyũ wa iria. Irio iria tũheaga ng'ombe ciumaga mabũrũri maya mangĩ, indo ta sunflower, cotton cake, tũticikũragia gũkũ Kenya, na hĩndĩ ĩrĩa cioka nĩ ciokaga ci very very expensive. Nĩ ndĩrona nĩ ndĩracokia no ndingĩcokia baida wega tondũ nacio irio cirĩ igũrũ mũno, tũkĩgũra irio cirĩ igũrũ mũno, koguo nĩ tũrahinyĩrĩrĩka tũrĩ arĩmi mwena wa irio waringithania na kĩrĩa ũrendia. Arĩmi aya marauga kũngĩkorwo bũrũri-inĩ ũrĩ na matanya atĩ ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya no ũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Kenya, ayuthi nĩ mabatiĩ kũneo mũro. Ona anake aya makoragwo bara-inĩ mahinda maingĩ nĩ megũkorwo mena ũndũ marĩkaga, atumia nĩ megũkorwo mena ũndũ marĩkaga, ona athuri. To support anake maheo ng'ombe iria ci mĩciĩ, maheo mbeca cia kũgũra ng'ombe, na nĩguo mone to wĩra ũyũ wa gũthiĩ ofici ũngĩruta ũngĩkorwo mũndũ ena mbeca, ona wĩra wa kũrĩma wĩna mbeca mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.